uga wega atimia ri nginya atungatiri ni mabangaga semina ya atimia maita ta matatu mwaka na ya athuri ukaigua yoka tarita rimwe hari miaka 5 tondu angeria iri gwanganiria yari na JJ na Pastor Ben na ni hari ngi etitwo ni ya Wanguku haria Keno no twathiire kuraria gatagati ka Gachagua na Uhuru no Kingpin ya Wanguku handu tuike semina ya athuri ri tuike semina ya athuri ri kwainagwo nyimbo cia mihiraga kenda amundu ria mendete guest ni Maina Njenga. Okay, tukiumire kuona mataro megi athuri abana umire kutukira nyimbo cia thai atimia mathie matiekaga uguo abana atimia mathia makaigwo horo makonio gutuga athuri magaikario thi hagoka andu very successful in marriage na angi mafirite. Success in marriage manishaga longevity mundu maikaranitie na muthuri wake for so long despite challenges ugakora mundu ahikirio ni muthuri ari mutongu agicoka hihi akigia na accident akionja na bado ndamutigire muthuri ungi twaina ngeira anjirire atiriri riu hau nyambe ngutue nigetha unyite horo wa longevity no me consider wegega aranjirire atiriri maikarite na mutumia wake miaka 22 no rite maita 21 o mwaka ni thia midi kwa no mwaka uyu atathiete midi na ndari aratuikania mwaka ndukihwite riu ri longevity ri na ndiamuria atiriri ta thiko cigana gate thiko ciao mjusi ukutawa